Mambura ma Kirithimathi mathiete na mbere na gucũnĩria mĩhang'o ya ũkui nayo ĩkĩnyita thing'a kũrĩa mũingĩ ũrambĩka thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ na nĩguo kũnyitanĩra na bamĩrĩ na endwa ao. Ĩndĩ mũgarũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mĩhang'o ya ũkui ĩthiĩte na mbere na gwĩkururia, ene matatũ magĩtarĩria kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa ũtũũro. Jamu tũmĩambagĩrĩria Limuru, tuthiaga nayo nginya Naivasha, tugathiĩ na handũ tuthiaga na mathaa matatũ, tuthiaga na hakuhĩ tuthiĩ na mũthenya mũgima. Thaa ici gũtirĩ jamu barabara ĩyo, turathiĩ ũrĩa tuthiaga kawaida. Tũrĩa tukoraga tarastia kana mwaka ũcio ũrahĩtũkire, turakora ũthii kana athii matirĩ marambia kũinũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no tũraka expect na namba nene mũno atĩ kuma weekend ĩno kuma Saturday-inĩ hau athii nĩmagũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene. Matereba aya magĩtarĩria namba ya athii arĩa maramũkĩra nĩ nini, ũndũ ũrĩa matarĩirie ũhotometie biacara yao mambura-inĩ maya. Hana na ũrĩa athii mahana rĩ, ndĩngĩhana ta ĩngĩamba kuongererwo gĩthemba kĩu. 800 900 turarĩria 600 o mũthii, tondũ na ithuĩ no tũrakĩmacaĩra tondũ mararĩra mũno matirĩ kĩndũ. To matereba marakaya thogora wa igũrũ wa ũtũũro, ĩndĩ ona athii thitĩnji-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi matarĩirie maũndũ kũrĩ o no mamahatĩrĩirie. Nĩ thĩna gũthiĩ kwendia, nĩ thĩna tondũ andũ matirĩ kĩndũ, matirĩ kĩhũri, matirĩ kĩndũ. Wao mũthenya thĩinĩ wa thitĩnji ĩno ya Murang'a Shuttle Services nĩkuo tũkagĩra mĩrigo gũkũ Nairobi tũgatwara mwena wa Mũkũyũ, na kwa ihinda rĩrĩ andũ aya matituongereire fare, nĩ matũtwarithĩtio wega tondũ kũringana na ũrĩa mũrona bũrũri ũikarĩte maũndũ ti mega ũguo, biacara ti njega. Ihinda-inĩ o rĩu nayo ngwatanĩro ya ene matatũ bũrũri-inĩ ya MOA kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Albert Karakacha ĩtarĩirie matiriongerera marĩhi ma tigiti. Tumesema abiria wetu because bila abiria hatuwezi tukafanya kazi ya matatu, waweza kusafirishwa salama, na mambo ya bei tumeongea watu wasipandishe bei kwa sababu uchumi kwa sasa haiendelei vizuri, na tumesema kuwa pia madriver wa make sure gari inaendeshwa kwa masaa 8. Driver asijaribu kuendesha gari kwa masaa mengi kwa sababu inaweza cause mambo ya ajali. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.